ceceni ĩno tũgũkorwo nginya matũra maitũ ona kũrora ningĩ ũrĩa maũndũ megiĩ COVID-19 maratwarana ona marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrokĩra no atĩ we warĩ president wa bũrũri wa Tanzania Benjamin William Mkapa nĩarĩkĩtie kũhurũka. Nĩ ũkũririkana Mkapa nĩ tũkũmũririkana thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania woereire thutha wa Ali Hassan nake wanengeretwo nĩ Julius Nyerere. Koguo Benjamin William Mkapa ararĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa TZ kana bũrũri wa Tanzania. Nĩ tũkũririkana Mkapa tondũ hĩndĩ ya ngahĩha thutha wa gĩthurano thĩinĩ wa ũyũ witũ wa Kenya mwaka 2007 Benjamin William Mkapa nĩ ũmwe wa arĩa mokire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya arĩa mokire na njĩra makĩria kwaranĩria na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki ona ningĩ kwaranĩria na Mheshimiwa Raila Odinga nigetha gũkorwo na thirikari ya ũnyitanĩri. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ndeto nĩ yahĩtanĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩo metagwo eminent personalities kana andũ megatũ arĩa mokire kũiguithania bũrũri wa Kenya. Tũkiuge atĩa? Tuge ũhurũka thayũ William Benjamin Mkapa, president wa gatatũ wa bũrũri wa Tanzania. Bas nĩ tũgũthiĩ na mbere ona no tũgũkĩgweta ndeto ĩno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ, no kahinda-inĩ gaka ndũreke tũrore ũrĩa nayo COVID-19 ĩtindĩkanĩte na bũrũri wa Kenya. Ngĩrora riboti ĩrĩa tũranengerirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, samples 6,000 ici nĩ samples nyingĩ iroirwo kana nĩ gũthũrimwo kũrathũrimanirwo na njĩra nene makĩria. Andũ 6,758 nĩo marathimirwo gwa kahinda ka mathaa 24 harĩa Kenya tũrandĩkithirie andũ 796 arĩa maratuĩkire nĩ positive na mũrimũ wa COVID-19. Rĩu namba itũ na mũrigo witũ wa corona ũkinyĩtie andũ 15,600 ma ũmwe. Acio nĩo andũ arĩa mena virus kana mahutanĩtie na virus thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na andũ arĩa rĩu marĩkĩtie gũthimwo nĩ andũ 261,200 na andũ angĩ 27. Kuma kũrĩ cases icio 793 mararĩ a Kenya, nao 3 mararĩ a kuma nja ya bũrũri, harĩa 500 mararĩ arume nayo 293 mararĩ atumia. Ũrĩa ũrarĩ mũnini mũno nĩ mwana wa mwaka ũmwe na ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ makĩria nĩ mĩaka 87. Tukirora na counties ũrĩa maũndũ maraikarĩte nĩ andũ 539 maraumĩte thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, Machakos andũ 57, Migori andũ 26, Narok andũ 11, Laikipia andũ 9, Busia andũ 6, Kisii andũ 3, Siaya andũ 2, Kisumu 1, Trans Nzoia 1, Kiambu 63, Kajiado 37, Kericho andũ 15, Uasin Gishu andũ 11, Nakuru andũ 7, Mombasa 4, Murang'a 2, Embu 1 na Nyeri 1. Nĩ kũrakuire andũ 3 na rĩu andũ arĩa makĩrĩkĩtie gũkua nĩ ũndũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 263, no rĩu nĩ kũrahonire angĩ 378. Na rĩu andũ arĩa marĩkĩtie kũhona nĩ andũ 7,135. Na rĩu confirmed cases nĩ 15,601. Ũguo nĩguo ndeto ĩraikarĩte mũthenya wa ira. Haya, reke rĩu tũgarũrũkĩre marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ nĩ ngathĩti ya People Daily nĩyo ngwambĩrĩria nayo. Ĩroiga atĩ
riu mawatho marumu ma kuhingura mathukuru ngatheti ino igitambũrũkia ndeto ino karatathi gakana na ũrĩa tũgũtwarana nake kurora maria me ngatheti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ nĩ gavana Peter Muchendu kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. No gavana wa Kiambu nĩ Dr. James Nyoro no nĩ Peter Muchendu kuma Ndeiya. Ũhoro waku my brother? Ndina kaũru my friend Njogu wa Njoroge. That is true. Ũngĩthi Kiambu moigaga governor with a small g, tondũ twĩna governor ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ Kiambu Honorable James Nyoro, na nĩ tũkĩrire wega kũrĩa gwitũ Ndeiya. Kaheo karĩ muru nĩ ũgĩkoĩ nĩ gagĩkoretwo gekuo, no igũrũ rĩa mau maũndũ mothe mwathani nĩ atũmenyereire na tũgakĩmũcokeria ngatho nĩ gũtũhe opportunity ya gũkorwo twĩ haha tũkĩaria mabũrũri. Kiambu wĩra no ũrathiĩ na mbere? Kiambu wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere Bwana Njogu, na nĩ ũkũmenya mũgatheti Uhuru Muigai wa Kenyatta oigĩte o kaunti ĩkorwo na itanda 300. Ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe Njogu Kiambu tũrorete itanda 700, na currently as we are talking nĩ tũrĩ na a prefabricated building ĩrakwo kũrĩa gũgwĩtwo Tigoni na ĩkuongerera itanda 104. Tũrĩ na Wangige Hospital nĩ gũtuongerera itanda ingĩ makĩria ma 100. Tuna isolation center Kiambu level 5, we have an isolation center Thika level 5, na nĩ tũgũkorwo na isolation center ya medics arĩa mangĩnyita mũrimũ ũyũ kũrĩa Gatũndũ. Oguo kũringana na wendekithia wa mũtongoria wa bũrũri, Kiambu twĩ mũraini-inĩ wa mbere gũkorwo tũkĩhingia mendekithia mau. Karibu sana Bwana Muchendu. Thank you. Tukiambĩrĩria na ngatheti ya People Daily, ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatheti ĩno ĩroiga nĩ mawatho marũmu mathukuru marĩa megũtua kũhingũrwo na hamwe na maũndũ marĩa megũkorwo makĩrorwo nĩ atĩ ndebiki thĩinĩ wa cukuru igũkorwo irĩ mita ĩmwe itiganĩte nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigithania andũ, ona ningĩ washroom ĩmwe ĩkorwo ĩna andũ 30 na those are boys na 25 girls. Kũratuĩka atĩ arutani na arutwo nĩ marĩkagĩra face mask mahinda-inĩ mothe na nĩ gũgakorwo marĩ mahĩtia manene mũno ũhoro wĩgiĩ kũgayana mabuku ta kũgayana textbook, slippers, iratũ ona nguo. Na andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra mathukuru non-teaching staff kũratuĩka no nginya makorwo nĩ arugi, ma watchmen na matrons na messengers makoragwo na nguo cia PPEs na makoragwo na face mask mahinda mothe. Ningĩ arugi no nginya makoragwo mena certificate ya COVID kana ya gũkorwo magĩka ya kũhutania na irio na makorwo mathimitwo ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Aciari nĩ megũkorwo magĩikia moko mĩhuko nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra maũndũ maya mothe. Nacio kaunti nĩ igũkorwo ikĩthondeka health facility kilomita 10 kana radius ya kilomita 10 harĩ macukuru. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi gakana, ngatheti ĩno ĩkiuga atĩ maya nĩ mamwe ma mawatho marĩa marakinyũkio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩrĩa ĩroiga atĩ maũndũ maya no nginya makorwo makĩhingio ũhoro wĩgiĩ gũcokereria kwa mathukuru. Muchendu, thukuru nĩ ciaremire gũcokerera? Bwana Njogu, ũngĩthikĩrĩria guidelines iria ciheanĩtwo nĩ Ministry of Health nĩ ũndũ wa ciana citũ gũcoka thukuru, you feel sad tondũ nĩ waigua twatuĩka desk ciraikaraga mita ĩmwe. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, thukuru citũ ciĩna desk cia kũigana cia kũhota kũndirwo na mũrimũ ũcio wa COVID-19. Number 2, twĩna irathi cia kũigana nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo social distance. Wona wathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thukuru nĩ cierwo nĩ ikũgũra textbook nĩgetha ciana itikagayage. The most sad thing Bwana Njogu nĩ atĩ wa mbere CDF citũ nĩ ciaregire kũruta wĩra tondũ korwo CDF citũ nĩ irutaga wĩra twaya gũkorwo na irathi njiganu thĩinĩ wa constituency citũ. Ngĩthoma rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Star ũmũthĩ nĩ ũkuona atĩ project nyingĩ cia CDF nĩ irũgamĩte tondũ treasury nĩ iregete kũ release over 3 billion nĩgetha project icio ikorwo igĩakwo. Na kuona atĩ tũroigire cukuru citũ no tũcihingũre 2021 na ũmũthĩ twĩ mweri wa 7 mwaka wa 2020. Twĩna ihinda rĩiganu Bwana Njogu, thirikari number 1 ĩngĩtĩkĩra kũ release kĩgĩna gĩa CDF na warĩa marũgamagĩrĩra CDF citũ matũteithie gũthondeka cukuru citũ. Number 2, akorwo gwĩ challenge ĩkoragwo ĩnene mũno thĩinĩ wa mathukuru
nĩ mbeca ici twaigire cia free primary education na free secondary education tondu mbeca icio Bwana Njogu they are never released in time. So tũra expect ciana citũ kana mathukuru maitũ magũrĩre ciana citũ textbook nake. So he kĩndũ mũthũngũ oigaga it is easier said than done. Na mau nĩmo meciria marĩa ndĩnamo ndagĩka ĩno atĩ nĩ tũraruta directive no ũrĩa tũgũkorwo cukuru citũ na ciana citũ igĩthoma. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũheanĩte mbeca cia kũigana nĩgetha tũhotithie mathukuru maitũ kũmeet those regulations, because I think angĩkorwo tũtimitĩte regulations icio Bwana Njogu hatirĩ bata wa kũhingũra cukuru, tondũ wathiĩ thukuru gwitũ ũkoragwo na irathi 8 na kĩrathi kĩna andũ 30. Andũ acio mahingũra social distance ciana citũ irĩthomagĩra kũ. So imo nĩ maũndũ marĩa marabatara kũrorwo tũtanamba gwĩciria thukuru, tondũ no ũhe principal guideline, but principal ndarĩ na mbia cia gwaka thukuru. He will only need to work with what he has. Aya ucio nĩ ũhoro tambũrũkĩtio karatathi gaka na ngathĩti ĩno ya People Daily. O tũgĩthiĩ na mbere no ndĩrenda gũkũririkania atĩ kambuni ya ngari ya kwendia ngari Maridadi Motors rĩu nĩ kambuni yũĩkaine ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwendia ngari gwa kahinda ka mĩaka 15. Maridadi rĩu ĩna mũciĩ mwerũ tondũ nĩ marathondekire showroom ya ngari njega piũ. Ũngĩthiĩ harĩa Kiambu Road opposite Total Petrol Station harĩa Ridgeways nĩ ũkuona nyũmba ya icicio thaka thaka. Ũcio nĩguo mũciĩ mwerũ wa Maridadi Motors. Maridadi nĩ makoragwo magĩgwethera ngari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona ningĩ thogora ũrĩa mwega makĩria na ngari njega makĩria, ona angĩkorwo nĩ cash ũkũgũra kana ningĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ financing ũgũkorwo ũgĩkwo. Na angĩkorwo wĩna mbeca iria ingĩtwo spare cash kana ũngĩenda kuonjorithia na kũigithia mbeca ciaku, thiĩ Maridadi Motors Kiambu Road harĩa megũgũteithĩrĩria nĩgetha ũhote kũingĩra thĩinĩ wa biacara ya kũgũra na kwendia ngari. Ũhoro makĩria hũra namba ĩno 0798 000 111 0798 000 111 kana ũgĩcerere Maridadi Motors showroom ĩrĩa ĩ Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Maridadi Motors, trust the process. Nĩguo moigaga nĩ harĩa Kiambu Road ũngĩthiĩ ho nĩ ũkũmĩona na rĩtwa Maridadi nĩ rĩtwa inene makĩria. Reke tũthiĩ karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily ĩrĩa ũrĩa warĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Dr. Cleopa Mailu. Mũthenya wa ira nĩ areteteire ũhoro wĩgiĩ kandarathi ĩrĩa yacokire gũkanjwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ mwaka ũcio ũrathirire, ĩrĩa yarĩ ya kũrehe macini cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa mathibitarĩ. Mairu ũrĩa rĩu ũkoragwo thĩinĩ wa UN kũrĩa Geneva, Switzerland, nĩ aroiga angĩkorwo mũtaratara ũyũ nĩ wathire na mbere, bũrũri ũyũ nĩ ũngĩahonokirie ciringi bilioni 3 na milioni 800. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ kambuni ĩno ya 7 Seas Technologies nĩyo yanengeretwo ũhoro wĩgiĩ kandarathi ĩno, no nĩ ĩrakanjirwo mwaka ũcio ũrathirire nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Project ĩno yarĩ ya gwĩkĩra macini cia information system ona kũnyitithania thibitarĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa Kenya yothe ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkinyanĩria e-health kana ũtaaramu thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Bana mũcendo ndeto ĩno nĩ koretwo ĩkĩario makĩria na nĩ ũraririkana ũhoro wĩgiĩ macini iria ciakomborithirio cia LIS thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũkoragwo na interest na passion nene mũno thĩinĩ wa sector ya ũgima wa mwĩrĩ, ona tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũnyitithania thibitarĩ ciothe na tũrore ũhoro wĩgiĩ macini ici cikomboragwo mbeca nyingĩ makĩria, nĩ ũrona ta bũrũri wagĩire na value ya indo icio. Au ngũkwĩra ũira ũrĩa wĩ wa ma, mũndũ ũrĩa warehire process ĩno ya kũrehe macini ici nĩ ahĩtĩirie bũrũri ũyũ mũno, tondũ Bwana Njogu county government itiarĩ tayari gũkorwo ikĩoya macini ici, tondũ number one, I will tell you, kwĩna county ciaheirwo macini Bwana Njogu na ũmũthĩ itirĩ ciaruta wĩra, tondũ mareheirwo macini manjie gũcirĩhĩra na nginya matitirainĩte experts a kũruta wĩra na macini icio. Na ũngĩnjũria process ĩrĩa yahũthĩrirwo kũrehe macini ici nĩ ta county ici cianyitĩtwo mũmero no mũhaka cioe macini ici. Na today counties nĩ cianjĩtie kũrĩha Bwana Njogu, nĩ manjĩtie kũrĩha lizi ĩno matekũhũthĩra macini icio.
Oguo ni kuga the idea ya kurehe information system thini wa thibitari, it is one of the best ideas, but the process iria mahuthirire ya kurutithia wira idea yo niyo mistake. Tondu ndreciria kindu kia mbere kiria giabatie gwikwo Bwana Njogu ni kindu gitagwo survey, nigetha kumenyeke akorwo ni kundu ta Kiambu mirimu iria itagwo non communicable diseases kana iria itagwatanagio rate yayo ihana atia, akorwo ni mirimu ya virus rate yayo ihana atia, niki kiu kirabatarania muno thiini wa Kiambu. Tuge turabatarania macini ya dialysis kwa muhano, twina andu matirainitwa kuruta dialysis, twambe tu train, wona twa train tu create facilities cia kuiga macini icio, nigetha muthenya uria macini icio ikaingira cianjitie kuruta wira, so that when we are paying kana tukiriha thiri ucio turariha thiri immediately macini cianjitie kuruta wira. No ni gukora county ya Nairobi macini ndiri gwa guciga, ndiri andu a kuhuthira, na ihinda ria kuriha ria kinya itari ciaruta wira. In fact bururi uyu ni ugute mbeca nyingi muno Bwana Njogu, na wari waziri ndiramuthikiriirie irakiuga, but my problem is process ile yabatie kwanjia na kugura macini kana yabatie kwanjia na kindu gitagwo gwika research, tumenye ni kuira batarania kuria ikuigwo ni amegucihuthira igo cost mbia cigana ni hathara. Twanjire haria muthungu mugikuyo igaga ni twarugire mbere ya ndarama Bwana Njogu. Good. Tugetigana na rucia ugima wa mwiri na tuthikara tuthigaga gatano. Gatheti ino ya People Daily igitariria counties no irathire na mbere na gukorwo ciina thina wa mbeca thutha President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa Gani Raila Odinga kuremwo kuiguithia senators mahitukie mutaratara mweru wa ugayania wa mbeca kuri counties. Mutaratara uyu ni uronania uria thirikari county kana thirikari cia county igukorwo ikigayana ciringi bilioni 316 iria ciagiriirwo gukorwo ikigayanio. Ona thutha wa wiki cia miario, senators gwa kahinda rita ria kana ni mararemirwo gukorwo makiaririria na kuhitukia mutaratara uyu uria uthiete na mbere na gutuma counties ikorwo ina thina. Riu speaker wa Senate niwe Ken Lusaka riu ni arateiririe giikaro kiu na aroiga ndeto yo ni gukorwo ikiariririo makiria. Mucedo ndeto ino ya mbeca ici cia county ni regete. Bwana Njogu, uhoro uyu na kieha muno tondu ndio na niki giki kiratuika ni kirariririo tondu Bwana Njogu umuthi twina kindu gitagwo COVID-19. Ni wonete infection rates cia COVID-19 o uria kundu kwina andu aingi Bwana Njogu noguo infection cia iguru muno. Umuthi uyu gwitu kuria Kiambu twina andu milioni 2,500,000 na ungirora thiini wa infection rates turatemira gatagati ka namba 1 na namba 3 tondu noguo twina andu aingi. Number 2 noguo overflow ya kuma Nairobi capital city itu nyingi. So the question is, mbeca ri ibatie kuheanwo na landmass kana uria county igana, kana mbeca ibatie kuheanwo kuringana na uria andu maigana? Umuthi president aroigire o county korwo na itanda 300. Kwahoteka county Taramu Bwana Njogu itanda 300 ni cimeiganite, no ithuĩ twĩ Kiambu tutinarugamira 300 tondu population itu ni 2.5 million. Oguo tuthiite 700 turorete 1,000 nigetha tukorwo tukihota kunyita andu aria me thiini wa county citu. That tells you ona utegutinda ugika mathabu maingi ati gwakinya ni ugai wa mbeca cia county, Kiambu county ndingiigananio na Lamu county tondu o uria turi aingi noguo turenda mbia nyingi. Umuthi murimu wa covid ni wonanitie riu kundu kuria kurendwo gwikirwo itanda nyingi Bwana Njogu ni gwitu Kiambu tondu twina andu aingi. That means gwikira itanda icio ni mbia, uguo tunginyihirio mbia thiini wa ugai wa kigina gia county. Kiambu twaya gukorwo ithuĩ murimu uyu ni ithuĩ gutindika muno. Uguo hatire kiuria kana uhoro wa gutinda ati tukiuga Uhuru na mundu gwitwa Raila Odinga ni maremetwo kuiganania. It is a question of common sense. Kuria kuri na andu aingi ni kurenda mbia nyingi, and I think that is the formula. Tondu ndimikaga sense Bwana Njogu tukorwo Kiambu tukiheo milioni 8. A county that has a quarter of our population is getting 12 billion. Mau ni maundu maria tutaukorwo tugitikira na revenue formula o uria kuri. Na nie ni njui Bwana Njogu korwo senators aria matongoragia county iria ciina population no maiguithanie
haha hatirĩ na stalemate nĩ kũingĩra kũu harĩa mũthũngũ oigaga majority have their way and minority will have their say. No ithuĩ no mũhaka tũheo mbia tondũ nĩ ithuĩ aingĩ Bwana Njogu. Aya tũgĩtigana ũhoro wĩgiĩ kũgayania mbeca thĩinĩ wa kaunti harĩ rũgano rũrĩ page 12 rwa ngathĩti ya People Daily. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria igoti inene rĩu nĩ rĩathanĩte kuoyo kwa indo cia mamirioni ma mbeca kũrĩ andũ arĩa mahutanĩtie kana ekwĩrwo anana a wĩici wa National Youth Service. Ngathĩti ĩno ĩroiga hamwe na indo iria igũkorwo ikĩoywo nĩ thirikari nĩ nyũmba ĩmwe kũrĩa gũkũ Kasarani Nairobi ya ciringi mirioni 21, mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kiambu County wa ciringi mirioni 3,800, Toyota Prados 4 iria ihutanĩtie na mbeca ici cituĩkaga ciairwo NYS hamwe na arĩa megũkorwo marĩ indo ciao ikĩoyo nĩ hamwe na Samuel Wachenje ũrĩa woĩkaine ta Sam Wandime, Susan Mukiwa Mndanyi, Van Dem John Gethi, Ndung'u John, Gacoka Paul na James Kisingo arĩa mathitangĩtwo nĩ wĩici ũyũ wa NYS. Nĩ ũrona ona thutha wa matukũ maingĩ mũno kũhĩtũka mũcero nĩ atĩ mbeca nĩ irĩcoka rĩmwe cia iria cionekanire na njĩra ya ungumania. Ũngĩrora rũgano rũu Bwana Njogu nĩ ngũrorete, ndarora rũgano rũu na ndatheka mũno, ndageria kuonganĩrĩria mathabu ma indo iria iroywo kuma mirioni icio 21, wongerere mũgũnda ũcio wĩ Ruiru, wongerere Prado icio irerwo. Bwana Njogu mbeca icio ciothe wacitaranĩria maroiga nĩ mekũrikava. It is not even 2% ya mbeca iria ciairwo cia NYS Bwana Njogu. And it is very unfortunate atĩ tũrandiru na andũ metagwo thamaki iria nini. Ũgĩkorwo niĩ ngĩthoma high school nĩ ndekire ibuku rĩtagwo na ndarĩkire literature na fasihi rĩtagwo The Animal Farm, kana na mũthweri mũndũ oigaga shamba la wanyama. Na Animal Farm yoigaga atĩ all animals are equal but some are more equal than others. Atĩ nyamũ ciothe nĩ ciganaine no kwĩna nyamũ ikoragwo na hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ ũyũ tũrona scandals Bwana Njogu, tũrandiru na andũ arĩa metagwo secondary culprits na andũ arĩa mabangire ũici ũyũ na andũ arĩa marũgamĩrĩire ũici ũyũ matũraga mathiaga, angĩ nĩ moimire thirikari na tũkĩmathura na tũtiguaga. So for me hatirĩ ũhoro wa gũkena hau Bwana Njogu tondũ andũ arĩa maranyitwo na arĩa maraherithio they are not the architect a ũici ũyũ wa NSSF. Nĩ ũronire ũici wa mbembe andũ makĩnyitwo, tũu nĩ tũ small fish. Kwĩna andũ arĩa maikaraga thĩ magacora na andũ acio makoragwo nĩ arĩa metagwo untouchable. And until that time tũkandiru na andũ arĩa macoraga ũici na andũ arĩa maheanaga kĩrĩa mekaga tio ma executaga, nĩ kũheana maheanaga wĩra we wĩke ũũ nawe wĩke ũũ. Tũtendiru na andũ acio makoragwo Njogu nĩ wonaga tene nĩ twarehagĩrwo video tũrĩa nyinyi cia puppets. Rĩu tũrandiru na puppets, tũtiretĩkĩra kũndiru na andũ arĩa mara control those puppets. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkandiru na mũndũ ũcio ara control puppet icio, hĩndĩ ĩyo noguo tũkanina ungumania thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Aya tũkĩeherera ngathĩti ya People Daily, reke tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Ũhoro ũrĩa ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire ũritũ ĩroiga President Uhuru rĩu ena mũbango ũngĩ wa gũkorwo agĩtinia deputy wake magũrũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ harĩa thutha wa kũhota gũkorwo akĩeheria aruna arutwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ kamĩtĩ itiganĩte thĩinĩ wa mbunge, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ambĩrĩirie mbĩtĩka ĩngĩ na deputy wake William Ruto o rĩrĩa athiĩte na mbere na gũkorwo agĩcokereria kura cia Mount Kenya. Mũkũratuĩka Mheshimiwa Kenyatta rĩu nĩ akinyĩrĩte athuri arĩa makoragwo a ciama itiganĩte thĩinĩ wa Kalenjin na thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩgetha akorwo makĩarĩria atongoria arĩa meragwo a Tangatanga makorwo makĩmũnyita mbaru. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu athuri aya arĩa maumĩte thĩinĩ na nĩ makĩria maigana rĩmwe thĩinĩ wa Gĩkũyũ, Embu na Meru ona ningĩ kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Kalenjin rĩu mena wĩra ũmwe wa kũiguithia ambunge a Tangatanga makorwo makĩnyita mbaru Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na agenda yake ya kũnyitithania bũrũri. Kũringana mũikarĩri gĩtĩ wa Gĩkũyũ Council of Elders no Wachira wa Kĩago, President nĩ aririe nao hĩndĩ ya ngeithi ciake na Raila Odinga
na riu aroiga ati president ndakenete ni uria ndakenete ni uria Mount Kenya imukariritie ona gukwaga gukorwo ikimuigwa niguo Wachira Kiago arerire ngatheti ino ya Daily Nation. Bwana Njogu, ungirora the love relationship gatagati ka President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo William Ruto on the onslaught gwire Bwana Njogu, William Ruto ndoimire na kuu agioka akiingira Central Kenya, aingirire Central Kenya na blessings ni tani njuke nyingire gwaku Njogu, utangijitikiria na uhero thara wa gukorwo njukite gucera gwaku ndingihota kuingira. So mundu witagwo William Ruto ni okire ena irathimo cia deputy president cia mundu gwitwo president tondu ni meranite ni mekurutithania wira, na riria aingirire akinyitwo geni na gwiciria he handu hakinyire ogeni ugithira na ogeni wathira nake agikorwo ni araikarite muno ni aramenyanite nene muci ucio na makagia ndugu, na ni undu muritu muno Bwana Njogu. Umuthi utwaragia uhoro wa health kindu gitagwo prevention gukira kindu gitagwo curation kana kugiririria gukira guthondeka. Riu ni twagire kugiririria William Ruto kuingira guku na akiingira na agitonyana na andu na akigia ndugu. Riu turageria kindu gitagwo guthondeka, na guthondeka ni costly, na mundu angithwara Bwana Njogu ni athondekagwo akahona kana akaga kuhona agakua. So it is a challenge for the president wito Uhuru Muigai wa Kenyatta gukorwo agiconvince andu aria me thiini wa Mount Kenya, andu aria areheire William Ruto na akimera William Ruto ni my deputy na nitukurutithania kuma convince. Otherwise it is a challenge, but twina miaka hakuhi tugigakinya 2022 nda tu expected gukorwo na githurano. So nitugweterera aria twiroragera twirorere uria game ino iguthie na mbere, tondu muthungu oigaga game ya siasa is a game of musical chairs. Na gurie mundu gwitwo Mushedo, yes, Council of Elders ni koragwo inyitite ruriri rwa Gikuyu na no mahote kana ndudu na thuri no hote gukorwo ikira Agikuyu ha ni hotu guikara. Ndikwenda put in a position Bwana Njogu nguhurwo ni athuri ndoima haha, but I think it is a challenge kuri ndudu citu cia athuri gucokaniriria ruriri Bwana Njogu, tondu thegia gwitwo anake ithuĩ tugetwo ni athuri tugaikara thi nao ndirigite kuona twititwo, na I think that is the challenge Bwana Njogu. Na the deputy president ni amenyire ati cultural leaders ni maremirwo ni gucokaniriria ruriri, andu aria matigeirwo makoragwo na ruriri okiumia ni atungatiri na pastors, na mundu witagwo deputy president William Ruto ni amenyire that secret tene muno, na akianjia gukut andu aria matongoragia kanitha, andu aria matongoragia religious organization, tondu kuu niku andu macemanagia. Uguo ni ngwiciria ndudu ya athuri kana cultural leaders they have a very big challenge ya gukorwo magicokereria ruriri rwitu, tondu umuthi uyu tungiaria uira uria wi wa mana kihoto Bwana Njogu ni ati anake aitu ni tutete direction, tondu na wathuri ni maregire guikara na ithuĩ thi, riu marekereirie anake mena uru ukiriu muingi muno makariganirwo ni values, tondu our culture has a lot of value ingituteithia na ihote guthondeka atongoria umuthi me gutongoria bururi uyu na rucio ruguka. Aya, iyo ni ngatheti ya Daily Nation ikiaririria uhoro wigi Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. No tutikweherera ngatheti ino ya Daily Nation tutarorete rugano rwa karatathi gakana ni uhoro wigi igoti kuga indo cia aria maire mbeca cia ekwirwo NYS ikorwo ikioyo ni ndeto tukurorete. No karatathi ga gatano governor wa Kirinyaga Anne Waiguru muthenya wa ira ni arambikire bitikenge na Principal Secretary thiini wa Ministry ya Interior Karanja Kibisho akiuga niwe urehete umugayukano thiini wa Kirinyaga. Ni aroigire ati niwe ukoretwo catalyst na niwe ukoretwo wina uteti wa kuninana kuria mwena wa Kirinyaga. Ni arathire na mbere ati ni turamenya ni kuri andu angi aria makoragwo makinyita baru MCAs, nowe niwe ukoretwo umatindikiriire muno ni marua maria arandikire kuri Kibisho cia Kirinyaga nyingi. Ndakwirire haha ndi twari haha ta wiki ta ithatu kana inya
Kirinyaga gutire wira ukarutwo Bwana Njogu nginya tugathie githurano gia 2022 tondu number 1 na ndire sorry kuga ũũ Kirinyaga nĩ imwe ya kaunti iria ciena governor aria arrogant kana andu aria makoragwo marorete andu thi muno tondu ngwiraga mundu gwitwo Madam Waiguru ni abati amenye akiuma national government itagwo agerire kindu twitaga a walk of shame tondu arutirwo national government ni undu wa corruption cases na ageikuruka ananchi a Kirinyaga makiaga kurora macira mau makimuhe giti okona giti akiima bunge ya Kirinyaga gitio na bunge ya Kirinyaga ni uraiguire statement irahuthira iroigire kufa makanga kufa dereva uguo mundu gwitwo Madam Waiguru etikire onake akiusaga mundu witagwo Karanja Kibicho eri ni akuma Kirinyaga na no korwo siasa makina siasa menacio na kuu ndingeingirira tondu ndioi no what I know is mundu witagwo Madam Waiguru ni arabatara oime muthungu igaga ume barathi yore iguru ukethe nigetha warie na andu aria mathuritwo murutithanie nao wira utige kugirania haro kuma gwi Kibicho na kuria kungi tamba waririe andu aria muthuritwo nao nigetha muthondeke maundu ma Kirinyaga utanajia haro na PS na national government tondu ndirikanie Madam Waiguru ugi control billion itakinyete 10 mundu witagwo Karanja wa Kibicho ni PS wa a national government ministry ina mbeca hakuhe maita meri mairia iheagwo county government uguo itikira warie na wonderep aku muthondeke maundu ma Kirinyaga ni undu wa ikari a Kirinyaga tondu ikari a Kirinyaga matia muthurire muke murwe ma muthurire muke mumarutire wira na ndungitura wigwatagia toria mugikuo igite ati tekura Bwana Njogu igwatagia ruhugo aya raketũrĩkie na ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ na ĩgatambũrũkia page 10 we are with Uhuru in 2022 says ODM. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga 10 ĩrauga mũtongoria wa ũregani Raila Odinga rĩu kũratuĩka atĩ nĩ araruta wĩra nĩgetha makorwo mena ũiguano na kĩama kĩa Jubilee ũhoro wĩgiĩ mwaka wa 2022. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩa President Uhuru Kenyatta rĩrĩa kiama gĩkĩ kĩa ODM kĩretha kũnyitwo mbaru nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha candidate wao wa 2022 uria kuronekana atagakorwo Raila agakorwo akirugama gĩturwa gĩa president. ODM chairman John Mbadi muthenya wa ira nĩarĩire ngathĩti ĩno atĩ ciama ici nĩ ciarĩtie makĩria ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri ũyũ na aroiga atĩ gũtanakinyĩria gĩthurano gĩkĩ nĩ megũkorwo mekiranĩra kĩrore nĩgetha maiguithanĩrie no karugama gĩturwa gĩa 2022. Tigiti ũyũ nĩ ũkarĩa hega saying gakoretwo gagithii social media ati you can rent a Kikuyu but you cannot buy a Kikuyu na ngwire Bwana Njogu kuma riria nie ndakurire ngigĩa na interest ya siasa ndurite njui ati siasa cia Raila Odinga thiini wa Central Kenya itire ciarira na hindi itagwo ya kahindi meruka na 2022 Bwana Njogu ni hindi ya kahindi meruka na nie mawoni makwa ni ati hindi ya kinya ya kahindi meruka ndirona mundu witagwo Raila Odinga akirira thiini wa siasa cia Mount Kenya tondu agikuyu aria twinao o to ria ndakwira ni gukomborwo marakomborwo no ndungimagura uguo hindi ya kinya ya kahindi meruka mawoni makwa ni ati tigiti ucio ndungithira Bwana Njogu na tutingikorwo miaka 20 Bwana Njogu tuturite turuite na mundu umwe na tucoke tutuike siasa cia miaka 20 turaithiora na siasa cia mwaka umwe na nuthu kana miaka 2 ria tutigitwo. So for me ni undu muritu muno kwendia candidate by the name of Raila Odinga thiini wa Central Kenya gutingihoteka na otoria hihi gakorwo difficult kumwendia party imwe cia Rift Valley. So tigiti ucio ithuothe tukoragwo na meririria na mendekithia maitu nacio marendekithia tigiti wa muthemba ucio tumawicire wega no mamenye tigacira gaceke kana gacira kega ni gacira kena uritu muingi muno guka gutwenderia Raila Odinga thiini wa Central Kenya. Tureki na kuhingwo kwamba ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno atĩ rĩu mũtutho na no mũtutho nĩ ũrũanĩte na njohi makĩria rĩu nĩ aroiga atĩ
Andũ makĩria ma milioni 9 makoragwo marĩ ngombo cia njohi, na angĩkorwo mũtaratara ũrĩa ũrendekithio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia wendia wa njohi, ndeto ĩno nĩ gũtũma gũkorwo kwĩna ikuũ nyingĩ makĩria gũkĩra cia COVID-19. Bwana Njogu, it is very true. Alcoholism nĩ mũrimũ, na withdrawal syndromes cia andũ arĩa makoragwo na alcoholism nĩ nyamũ ciĩna ũgwati mũingĩ mũno. No kĩu ti gĩtũmi kĩiganu Bwana Njogu gĩa gũtũma mũtutho oige irabu ithiĩ na mbere na kũhingũrwo. Na niĩ ndirahũra andũ arĩa marutaga biacara icio, no guidelines iria cirutĩtwo nĩ Mutahi Kagwe. Bwana Njogu, ũngĩrora ira tũrarĩ na cases makĩria ma 700, na weka kĩndũ gĩtagwo contact tracing. Cases ici irakorwo ciumanĩte na andũ gũcemania nyũmba-inĩ icio cia ikeno na nyũmba-inĩ icio cia kũnyuĩra njohi. But the point here is nĩ atĩ mũndũ wothe no mũhaka andihie na guidelines iria ciĩkĩrĩtwo nĩ ministry. Na wa mbere njuge ta kũrĩa gwitũ gwĩtwo Kiambu, gavana witũ nĩ anaririe ũhoro wa kũhingwo kwa irabu na nyamũ cigwĩtwo wines and spirit. No gavana aroigire wega na andũ manyite haha wega mũno, aroigire nĩ andũ arĩa mategũkorwo makinyĩtie guidelines iria ciĩrĩtwo, na nĩ ũhoro wa ma. Twĩna andũ aingĩ mũno Njogu mahingũrĩte na matikinyĩtie ikĩro iria cigĩtwo nĩ department, na andũ acio nĩo gavana Nyoro ara-addressaga atĩ no mũhaka maandihie kwĩ guidelines iria cigĩtwo. Ũguo andũ metĩkĩre, wakorwo ndũrenda kũhingĩrwo wĩra waku, ĩtĩkĩra ũkinyanĩrie ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ, na wona weka ũguo gũtirĩ mũndũ wĩna interest ya kũhinga biacara yaku. Good. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ mũtutho na ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩno ĩrahingo na gũkorwo ĩkĩhanyũkio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ njohi. Gũcoka kũrĩ Mũcendo nĩgetha ũgĩe ũhoro. Na thank you mũno Anton Gacuga, Dr. Hook. Uroga andũ a Kikuyu mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho ma thirikari. Ũkiuga ũhoro Bwana Mũcendo. Bwana Njogu, nyambe ngũkinyĩrie ngeithi cia